Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tutigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia mwathani nigukena na nigukena muno. Nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu o ta kindu giaku kia wira. Njiguirira tho kihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini ona mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuoria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ nituciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ nituwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia noho mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie utungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia, guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twerirĩria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kuumiria rũũru rũrũ mwathani, ndeithia kunyitirira rũũru rũrũ. He roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akĩrirĩria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo, no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku urugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie, na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria, nigetha hote guthomithia andu aku, na nigetha hote kuongerera andu aku ugi, na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno, ona uria utarataukika,
ukahe roho guorio nigetha ngamataurira na makamenya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe, kiria giothe mbatarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu we Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airetu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane, miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyuagira githima giki Mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga, ni maritigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara, ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kia ma, tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi, tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu, tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu. Kigongona kia matwi moko-ini maku, tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu, na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mihianano, Ngai iria uthuire, Ngai iria itaragia, icio tutikuinamirira. Tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo, na gutire Ngai ungitiga we. We niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayu, we mwene uhotani. We uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini. We muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. We uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira. We uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru. Ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage. Nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti,
tongoria meciria maitu ariwe twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka twaciamura na mwaki wa roho mutheru mirino itu ni hekalu yaku no ndikaga uria gukenagia tuiguirire tha Mwathani nigetha tumithambie na tumitherie na thakame yaku igacire na ikinyanire wega-ini waku twi moko-ini maku Ngai witu tutongorie maundu-ini mothe no tutongorie mikire-ini ya maundu tutongorie njira-ini citu ciothe ni tondu we niwe Ngai witu Jehova na we nduri undu gutoragia kana undu kugitagira hinya twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi we niwe thayu na niwe gikeno gitu tugikwira ni thengiu tugikwira we niwe Ngai witu tugikwira we wi Ngai we wi mutheru we ni uri hinya we ni uri uhoti we ni utoranagia we ni uhonokanagia we ni uhonanagia ritwa riaku rirotugira nikio tutikuinamirira Ngai ungi tondu we niwe Ngai na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno urotura ugacirite na urotura unenehete muthamaki munene muthamaki wa thamaki muthinjiri wa thinjiri murutani wa arutani we muru wa Ngai uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ni twakunenehia muno Jesu witu ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we utari guoya na we utacenjagia no utagarurukaga ni twakwinyihiria muno tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengio maundu-ini mothe tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu we niwe hinya witu we niwe utorania witu twi hariwe muthinjiri wa thinjiri tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia Jesu kigongona githeru tuiguirire tha ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko nikio watutigithukania na mitino ya barabara nikio watutigithukania na ikuo ciothe nikio watutigithukania na mirimu yothe nikio watutigithukania na mathina mothe we wi Ngai hamwe na ithui na we wi Ngai hinya witu twi hariwe muriithi mwega twi hariwe Jesu muru wa Ngai we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndakunenehia muno ndagutugiria muno na gutire Ngai ungi tawe turathimire wira wa moko maitu turathimire utungata uyu Ngai tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu reke kanitha waku ugie na hinya reke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu Ngai kigongona kia matu-ini nitukuwe na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu twi moko-ini maku Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku tukwinyihirie muno na tukwambararitie muno tugikwira wi mutheru wi mutheru wi mutheru tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu na we niwe utongoragia andu aria wendete tutongorie mahoya-ini ma rucini tutongorie mahoya-ini ma hwaini tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thiini wa thama 33 mwena-ini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke we wi Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume thakame ria toragia Damathia na andu ake thakame ria toragia Saitani na andu ake thakame ria toragia mucukani na andu ake ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda ma marigiririo ningukania thino uhoi wa mihianano ningukania thino mawaganu
ndimamenyithie gutire ngai ungi tiga we. Na nikio tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Ngathiĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũra rĩrĩ na thakame theru ya gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ, na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkĩregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge no tugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani, ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twahoya ũtuohore no tũtigithũkanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno. Ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tũtigithũkanie naguo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku. Aya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũnengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga, makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, no ũkĩrĩ mwega we ithana ũrĩa wĩra wa Ngai, wĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Kristo na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, na nĩ ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai na thĩinĩ wa hinya-inĩ na ũhoti-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Ũmũthĩ nĩtuonanĩte maita matatũ, tondũ nĩtuonanĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Jambo Radio na no ithuaya. Ũguo rĩ, ona kuonana maita maingĩ rĩ, nĩ kuga tũrĩ andũ mendaine, andũ maiyũkanĩtie na andũ moimĩranĩtie ngoro na andũ mataranyirana. Ũguo Ngai atũteithie mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie Ezekiel chapter 9, na nĩ ngwendaga tũcoke na thutha hanini ho ũhoro wa Ngai na wĩtagwo Tamuzu, tondũ nĩ theketie mũno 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 kũringana na komenti cianyu na kũringana na mawoni manyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nĩwe ũrekagĩrĩria gĩkeno kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria ũtorania mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ ũrutanirie na ithuĩ rũcinĩ gatagatĩ-inĩ ona rĩu kũrĩ nduma nene. Wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo-inĩ itũ yothe ĩno ĩrakinyĩria andũ ndũmĩrĩri yaku. Tũhũthĩrie Ngai kĩgongona kĩa ma nĩgetha mũgambo ũyũ waku ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũrũwĩrĩre kũrĩ mbara ciothe irathugundĩrwo nduma-inĩ. Rũwĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na ũkĩhotanĩre, na thugundo irathugundwo cia gũkĩng'aũrania, thugundo irathugundwo cia gũgĩkururia kĩroretio na kũrĩa andũ arĩa meĩkĩrĩire marona ta mangĩgĩkinyia. Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia tondũ nĩ ũguũragia. Ndeganĩte na mũbango wothe wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ngaregana na mũbango wothe wa merirĩria ma mũndũ. Kĩrĩa kĩrerirĩria kũng'aũrwo gĩtingĩng'aũka, kĩrĩa kĩrerirĩria gũkururio gĩtingĩkururĩka, kĩrĩa kĩrerirĩria gũthũkio gĩtingĩthũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũrĩithi wa arĩithi tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtheria kĩgongona gitũ na thakame theru ya Gatũrũme, na nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra. Maruo-inĩ maitũ nĩ ũtũnyitĩte guoko, mathĩna-inĩ maitũ nĩ ũtũnyitĩte guoko. Tũtingĩgarũrũka na tũtingĩcenjia na tũtingiuma njĩra-inĩ ciaku. Tũtingĩinamĩrĩra mĩhianano na tũtingĩhoya ngai ng'eni. We tũkwambararagia tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩwe njetereire ũtũrĩithie na ũtũrute na ũtũthomithie.
Turorete kuingira thiini wa Ezekiel chapter 9, ndahoya roho waku mutheru etikire gutuika mwarimu witu, etikire gutuika murutani witu, etikire gutuika uteithio kuri ithuĩ thiini wa Ezekiel chapter 9. Uria tuguthoma Mwathani, reke tuthome na muthomere waku, tutaukwo na mutaukire waku, tuigue na muiguire waku. Thambia na utherie ihinda rĩrĩ ukuhuthira tu ta kindu giaku kia wira, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno, ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. Nĩ ngatho nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 9, na ndĩkoragwo inene, ĩkoragwo ya raini 11, na no tũthome na tũrĩkie na ndagĩka nyinyi, na no tũthome na tũrĩkie na mweri kana na kiumia kana na thikũ, kũringana na kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũigĩire thĩinĩ wa Ezekiel chapter 9. Ndĩrakwĩrire atĩa mũthenya wa ira, ta ndirikania ciugo iria ndĩrakwĩrire tũrahũthĩrire, ndũgakorwo ũraiguire na gũtũ gũkũ ũroimĩra na gũtũ gũkũ. Nĩ ciugo irĩkũ ndĩrahũthĩrire na ndĩrakwĩra ciĩgiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel rĩothe, nĩgetha rĩrĩ tondũ tũrorete gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ, muonere wa maũndũ, mwarĩrie wa maũndũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ. Nĩndĩragũtarĩria maũndũ mehinga merĩ matatũ megiĩ ibuku rĩa Ezekiel. Ta macokere na ũnjĩre tũroigire atĩa, na wakorwo ndũraririkana rĩ, ũnjĩre niĩ ndiraririkana na ndirenda kũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũkĩnyandĩkĩra rĩ, nĩ nyitĩte message nyingĩ mũno cia Ngai ya Tamuzu, na anga nĩ hĩndĩ andũ mararikĩirie ũhoro-inĩ ũcio wega. He mũtumia ũmwe ũnjĩrire arerirwo nĩ mũthuri wake kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana. Nĩ ũguo wa mbũi witũ, nĩ kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana. Nĩguo nake Wanjiru witũ oiga. Amen. Ngai amũrathime. Aranjĩra nĩ mahĩtanĩtie na mũthuri wake nĩ tondũ wa ngai ĩno ya Tamuzu, tondũ mũthuri aramwĩrire nyonaga mamu wanyu ahana gĩkai kĩu gĩa Tamuzu. Kĩu tũraruta ũhoro wakĩo nĩ Bishop. Rĩu nake mũtumia arakĩhũraga thimũ ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, Bishop witũ, rĩu wĩrĩtwo nĩ mũndũ mamu wanyu ahana Tamuzu rĩ, na tũthikagĩrĩria nake rĩ, hau ingĩka atĩa? Ta njĩra iyo nani rĩu hau ingĩka atĩa andũ a Ngai? Atĩ ndarora mamu wanyu ndĩronire ahana gĩkai kĩu gĩa Tamuzu. Atĩ ndarora mĩtugo ya mamu wanyu ndĩronire ahana gĩkai kĩu gĩa Tamuzu. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro ũkwenda gũgĩikarĩrwo thĩ, mũkĩũranie, mũkĩĩrane, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na tondũ nĩ inyuĩ mwahikanĩtie mũrĩ inyuerĩ, ithuĩ tũtiarĩ ho rĩ, mũkwaria mũrĩ o inyuerĩ, mũtigatinde mũkĩ-engage neighbor tondũ ndarĩ ho. Mũtigatinde mũkĩ-engage andũ a itũũra. Niĩ nĩ ndegaga ũhoro wa gũikarĩra mũciĩ wa mũndũ thĩ. Ona wakwa njugaga ndũngĩikarĩrwo tondũ mũtiarĩ ho tũkĩendana kana tũkĩmenana. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ nĩ mũrakaru mũno, ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ gwĩtĩrwo mamu wao Tamuzu. No rĩu rĩ,
tũgwĩka atĩa? Nĩ gũthomithia tũtegũthomithia? Na rĩrĩ, ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli rĩ, nĩ kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana na Ngai. Kuona igũrũ rĩamũkĩte, gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na kũnyitwo guoko nĩ Ngai. Tondũ Ezekieli gwĩ kũndũ atangĩtobora o ibuku-inĩ rĩrĩ, tiga athikĩrĩirie Ngai, onete Ngai na agatwarana na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tũrũtete kũrika ũrutani-inĩ ũrĩa mũritũ mũno wa Ezekieli, kuma ha Ezekieli chapter 9. Na tondũ nĩ kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana, wathikĩrĩria tiga gũcinyũra mũndũ ũcio ũngĩ. Tondũ ona nĩ ndingĩkena ingĩtĩrwo Waithĩra Tamũthu korwo wĩ muoyo, no anga no ũigue ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tiguo ingĩenda ta mũrĩithi na ta mũtungatĩri, ũguo tiguo ingĩenda. Wona twerekera Ngai ĩno ya Tamũthu rĩ, ndingĩenda ũmĩingĩrie gwaku mũciĩ ũringithanie mũndũ nayo. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ariũ na aarĩ Ithe witũ nĩ mũgwĩtĩkana naniĩ, tũtirutanaga nĩgetha kũrumanwo na Ngai iria tũragweta haha. Tũrutanaga nĩgetha andũ mataũkwo na mamenye ũhoro wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndokanire na mũndũ harĩa Kiambu, Kirigiti. Agwetwo Ngai ĩno ya Tamũthu. Anjĩra mũtungatĩri, Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wathi harĩa kũgũra tũmatunda. Harĩa athiaga kũgũra tũmatunda ha mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ. Nĩ wa kanitha wa Seventh Day. Na nĩ mũrata wakwa mũno hamwe na bamĩrĩ yake. Anjĩra nĩ ndĩrendaga gũka njatha-inĩ, no ndĩrendaga gũka twarĩrĩrie ũhoro wa Ngai ĩno ya Tamũthu. Tondũ ithuĩ guka kwĩngo atũheire na itimũ, na akiuga marĩtwa mothe make, na nĩ akuire. Aciarwo wĩtwo rĩtwa rĩa guka wanyu, no nginya ũkanyitithio ngo na itimũ. Na andũ acio othe nĩ aici. Ngo na itimũ ya guka. Tarĩu niĩ nduĩtwo brother ya my father. Na brother ũcio ya my father nĩ ngwĩraga Gĩthirĩ. Harĩa nyendaga hake no gũtuĩka arĩ mũtongu mũno. Na arĩ mũndũ mũheani mũno. Nĩ mũheani. Baba mũkũrũ nĩ angĩakũheire indo akũhe ciothe, arute nginya igoti akũhe. Rĩu hau ha gũtonga na kũheana nĩ nyendaga kũhatũkia mũno. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu na waya rĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩ, tũkiugia etagwo Njano. Njano rĩ, na Njano no mwana wakwa by the way. Kamau Mwathani arogocwo. Nĩwe ndakĩhũthĩra ũmũthĩ. Nĩ mwana ũnjĩtaga Nko. Agĩciarwo rĩ, no nginya athiĩ anyitithio itimũ na ngo. No andũ acio othe matuĩkaga mĩkora na matuĩkaga ici. Onake njĩire nĩ kũhonoka arahonokire. Nĩ mũici mũũru mũno. Bwana asifiwe sana.
Rĩu kĩũria gĩake kiuma gĩkĩ, kana ngo ĩyo na itimũ rĩu nĩ Ngai ya Tamuzu, na he harĩa cigagwo nĩ cũcũ wao. Na ũrĩa waregire kũhutia nyamũ icio rĩ, wa tata wao wa kĩanda rĩ, tũkiuge nĩ wa tata wa Njirũ wa kĩanda rĩ, wa mũhuro rĩ, nĩ kũrita aritire. Na gũtirĩ njano ũkĩrĩkagia wega. Rĩu mwanake ũyũ nĩ aranjĩra niĩ ndĩrahonokire, na nĩwe wahoire ngĩhonoka. Ona egũkenete mũno. Akĩnjĩra nĩ wahoire ngĩhonoka mĩtambo-inĩ, no nyende ũgĩtuĩke baba wakwa wa kĩroho, no nĩ ndĩrarĩ na thĩna ũmwe tu wa Ngai ya Tamuzu. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũruma araruma mathainĩ nayo. Tũtirathoma maũndũ maya mũrumane namo mũciĩ. Nĩ njiguire ndinakena, no ndirĩ ũndũ ingĩgĩkire. Ndiũĩ nĩkĩ mwanake ũcio onete thĩinĩ wa mathainĩ yake akona Ngai ya Tamuzu. Ndiũĩ, na ndirenda gũtuĩria na ndirenda kũmenya, reke mambe matindĩkanange. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ kũnyitithio ngo marĩa thikũ macoka magatuĩka mĩkorothe, na nĩ kũragwo moragagwo. Anjĩrire anake ao erĩ moragĩtwo nĩ mobu, wa baba mũkũrũ wa baba mũnyinyi, cousins ciake. Ndiũĩ kana we nĩ wataũkirwo nĩ Ngai ĩno ya Tamuzu ũrĩa ĩtariĩ. Ũngĩ nake nĩ aranjĩrire na mũgambo mũnene sister yake nĩwe Ngai ya Tamuzu kwao, nĩyo yugaga na nĩwe mũnyinyi. Athikagĩrĩrio nginya nĩ acia akũrũ. Magatua sister yao ũcio mũnyinyi Ngai ya Tamuzu. Rama maũndũ macio nĩ monekaga mũno, na nĩ ndĩmonete hau ndĩna ka experience kanini. Ka Ngai ya Tamuzu ĩrenda kũinamĩrĩrwo thĩinĩ wa family. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndathikĩrĩria maũndũ macio ndona nĩ wega njuke ndĩmwĩre. Tũtirathoma maũndũ maya tũgathoma ũhoro wa Gona Karidei na aragũri ũthiĩ ũkarumane mũciĩ. Kana wĩra mũtumia waku kana mũthuri waku wĩ mũndũ mũgore tũrathoma ũhoro wake. Kana wĩra mũtumia waku ciugo ta icio. No nyende tũkorwo na gĩtĩo na kiugo kĩrĩa tũrahunjia kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. No ti kũringithanagia mũndũ na Ngai teno ya Tamuzu. No nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩringithania thĩinĩ wa mũciĩ, na warora ũkona maya nĩ ma roho ma Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Na korwo ndũrĩ ũramenya kiugo gĩkĩ kĩanyitire ta ũrĩa kiugo kĩa Perigamo kĩanyitire. Nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire arathire kũhoya handũ macakaya-inĩ. Aroiga na ngai iria cigagwo gũkũ ihingo-inĩ, ngai cia Tamuzu ciothe nĩ twaciharagania. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ marakĩrigwo nayo Tamuzu nĩ ndũ, maraigwo gathiũmaga nginya na harĩa hatagĩrĩire gũgĩthiũma. No nyende tũgĩe na gĩtĩo kĩega mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũtikae kũhũrithia wĩra wa Ngai kana kũritũhia ũrutani. Tondũ
ndingĩenda ũgerere mbara-inĩ ũtungata-inĩ ta iria ndanagerera. Ndingĩenda ũgerere kũnyararwo-inĩ ta kũrĩa ndanagerera kĩgongona-inĩ. Ndingĩenda ũgerere igenyo-inĩ na maũndũ-inĩ maingĩ na maũndũ ma gwethererwo, no thĩinĩ wa maũndũ marĩa marario nĩ wega magatuĩragio marĩa mama na marĩa ma maheni. Ndingĩenda ũgerere thĩna-inĩ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. No nyende ciugo ta ici ũgatiga gũciĩta mũndũ, kana nĩ mũtumia waku, kana nĩ mũthuri waku, kana nĩ mũciari waku, kana nĩ your father-in-law, kana nĩ your mother-in-law. Tiga gũciĩta mũndũ. Ingĩkorwo ndatĩĩkana nĩ inyuĩ. Tũtirathoma ũhoro wa Ngai wa Tamuzu tũrumane nacio, tũcinũrane nacio. Tũrathoma nĩgetha tũmenye. Tarĩu na kiugo Perigamo nĩ kĩahũthĩrirwo mũno, no ndiaririkanire gũkania andũ. Andũ merana mũrĩ kũu Perigamo, no mũrathoma Perigamo. You see, roho wa kinyũrũrio ũkĩingĩra. Na nĩ njũĩ amwe anyu nĩ aira, tondũ na manahũrĩra aciari ao thĩ makamoria kana mũrĩ o Perigamo. Mũciari akamũria Perigamo nĩkũ? Nĩ kũrĩa gũthomithanagio ũhoro wakuo nĩ gĩthire. Rĩu rĩ wahũrithia wĩra wa Ngai, ũgĩciria nĩ kũhonoka wahonoka maita matatũ kũrĩ maitũguo kana thoguo. Gĩtĩo nĩ gĩkorwo ho, tondũ na niĩ ndereirwo ndini-inĩ. Na tarĩu niĩ ndirĩ ndorota kĩgongona kĩa AIPCA, tondũ nĩkĩo kĩnderete. Na thiĩte handũ mena igongona arĩa makĩnjũĩ, tondũ nĩ ndithiaga gwĩka introduction kũndũ, nĩ tũheanaga itĩo mũno, makahe gĩtĩo na ngamahe gĩtĩo, tondũ nĩ aciari na mũciari ndorotagwo. Ũguo rĩ, Perigamo narĩo rĩtwa rĩu nĩ rĩaritũhire mũno, okorwo mũtiamenyire. Na mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani akĩnjĩra agĩthikĩrĩria nĩ atungaga nyĩmbo nyingĩ mũno. Na nĩ harĩ aini erĩ thikĩrĩirie ngaigua kĩhunjio kĩu nĩ kĩrĩa hunjĩtie. Ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ niĩ ndĩragĩthoma na ibuku, nake nĩ akĩina na rwĩmbo. Na nĩ mũrĩthikĩrĩria nyĩmbo icio nĩ mũrĩnjĩranĩra ng'ania na ng'ania. Na makĩnjĩra matiahithire. Matiahithire. Aya maragoca Ngai, nawe na gũkũ nĩ kũrumana ũrarumana. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga harĩ mwanake ũmwe wahonokire piũ hĩndĩ ĩyo ya Perigamo, agĩkuithia brother yake. Brother yake gũtuĩka no nginya akĩingĩrio kanitha, akiuga niĩ ndingĩingĩra Perigamo na ndingĩnyitanĩra na Perigamo. Ngĩmwĩra ũhonokio ũrĩa tũrahonoka ti ũhonokio wa ũrimũ. Ndikwenda mũikare mwĩrigĩtwo na mwagĩte gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ ngũmũtaara, na tũtaarane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũikare twĩ ciana njũgĩ cia ũthamaki. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Akiuga ndekũingĩra na ndekũhũrĩrwo mbica Perigamo-inĩ icio. Rĩu rĩ, wa create chaos kũndũ gũtoima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wonire thiĩte mathiko haha handũ hegwĩtwo Gatũndũ, na ũrĩa ndĩrathiĩ gũthika, mũthuri nĩ wakwarahũra ngomi, ari ake nĩ akwarahũra ngomi, no ũhoro karitũha. No ngomĩrĩria tu,
ngimenya ndĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaki na ndingĩmathinĩkania. Kwĩ mathiko ndathikanire kaburi-inĩ cia kawaida, haha kawaida. Nĩ ndatungataga kanitha wa AIPCA kawaida. Na magĩkorwo mũndũ ũcio arĩ wa ikundi-inĩ iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkora thĩinĩ wa bara-inĩ harĩa ndaingagĩrĩra barabara ya Nazareth, ũkĩingĩra na kawaida, niho ndakorire njetereirwo nĩ andũ a ikundi ici itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Gĩkundi kĩarĩ kĩnene mũno. No ngĩingĩrĩra harĩa Nazareth, hau nduota hau, mũtungatĩri twarĩ nake ngĩmwĩra reke tũcenjanie ngari. Reke tũcenjanie ngari. Twacenjanĩirie ngari hau. Akĩnengera Prado yake. Na ningĩ mnengera Nissan Fan ya Tour. Niyo ndathiaga nayo private. Na niyo ĩkaine area ĩyo. Ngĩmwĩra ndũkuma haha itaninĩte ndagĩka 40. Ndĩrenda kũmuonia kũrĩa tũgeragĩra ruo-inĩ. Twanina ndagĩka 40 nĩguo gũka. No gĩũka ũgũkora ndĩkĩtie mathiko. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngĩthiĩ. Ona matikũĩ ndathiĩ hingũrĩte gĩcicio kĩa ndereba. Mũnene, chairman. Metanaga chairman. Nyũmba itũ. Ngĩhĩtũka. Metereire Nissan Fan. Na ndamĩkomborithagia gwa Tour. Njiguaga rĩngĩ mũkĩaria ũhoro wa mbeca ngarigwo nĩ atĩa mũroiga. Biacara iria tũrutĩte na maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ manene. Watũbatiĩ gũkorwo twĩrekwo igũrũ mũno tũrĩ acerere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkinya mathiko-inĩ, ndakũhe ũhoro wa kawaida haha. Ndakũhe ũhoro wa kũndũ kũnene. Arĩa matũmĩtwo bara, ngĩtiga ndagarũra ngari ĩrĩa ndarĩ nayo. Ndaingĩrire ngĩkora hĩndĩ marĩkia kũigĩrĩra rĩrĩ. Ngũbia, iratũ, anga ndũĩ, anga thogithi, anga mĩthogoto ĩrĩ ya gũthiĩ ĩkĩgucagio barabara. Ngĩmera nĩ ũguo. Ndegũgĩkua indo nyingĩ mũno. Makiuga, tũtige. Nĩ mũtige kũigĩrĩra andũ aingĩ njeci mũtiũke haha tũhoe. Ona kanitha ndiamenyire nĩ ikinyire. Tũkĩhoya. Ngĩmainithia rwĩmbo. Niĩ rĩ, ndinehumba kanjũ, ndinekĩra kora. Ngĩmera ona ndeciria atĩrĩrĩ nyũmba. Hagĩa anake ana maingĩre irima-inĩ thĩinĩ. Ũyũ tũtikũmũikũrũkia na mĩkanda. Ti kwĩita areitĩte. Tondũ nĩguo makiugaga. Makĩingĩra, makĩoya ithandũkũ. Ngĩmera rekei twamũkanĩrie, tuge tĩri ũcoke tĩri-ĩ. Na tuge kĩrathimo-ĩ. Kamũira nene marĩũka. O ũguo noguo mekaga. Magĩikũrũkia ithandũkũ. Ngiuga tĩri nĩ ũgĩcoke tĩri. Mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkaikaraga o ihinda inyinyi. Ateng'eraga tarĩ kĩruru. Na ndakindagĩria. Akoragwo ihenya-inĩ karĩa ganyamũ karĩa gakonjaga uthi. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngĩmerekia itĩri. Ngiuga ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ngĩingĩra Prado yakwa. Arĩa manjetereire kũrĩa bara-rĩ, makĩhingũka maitho nĩ athikana, nĩwe uma gũkũ.
ngithikana to muciari ucio ndingiagire kunyitirira ngoro iyo ai makinginyira njokire wabici ndione mari haria bara nio mahuragwo tondu mekwiritwo meke cover up. Uhoro ni murito geria ndukae gucambithiria handu ona ha na gwitura ngumo athikanire gatagati-ini ga ikundi itari njitikirie na agitwihithira na tutiamumenyire munene wao akimera ucio ni muthinjiri Ngai cio matire itherũ matigirwo hau betereire rĩu ũhoro ũyũ nĩ mũritũ nĩguo ngwendaga kuga na ti rũgano rũu ngwendaga njarie no nĩ ũhoro wĩ hinya geria ũrĩa ũtangĩhũrithia wĩra wa Mwathani geria ũrĩa ũtangĩhiũha kwaria kana kuga ũrĩ wa gũcambicũra wĩra ũyũ geria mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩraga na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Irumi ta ici tigai kũrumana nacio thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩ wega ndĩmwĩre arata akwa arata a Mwathani tondũ no ũrĩgweta rĩtwa gĩthire hau nĩ Perigamo ĩrĩa ĩrathomithanagia ũhoro wa gĩthire ona manjĩtagwo ũguo rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ na rĩtirĩ thĩna na ũngĩona mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ mũrakaru nĩwe kana nĩ akũĩ wega. Bwana asifiwe sana. Tiga kũringithania mũciari na Ngai ĩno. Tiga kũringithania your brother in law kana your brother na Ngai ĩno ya Tamuzu. Ndakwĩra hĩndĩ ya Perigamo nĩ ndagereire no ndiaririkanire gũkanania ta ũguo ndĩrakanania rĩu. Naguo ũgĩ-rĩ ndũgĩthiaga ũkĩongererekaga. Ũmenyi ndũgĩthiaga ũkĩongererekaga na ũkuo githĩ tũtithomete ibuku rĩa Danieli nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ o mothe rekei tuohe nĩmĩ citũ nĩgetha ndũkahũrithie wĩra wa Ngai ndũkaninithie wĩra wa Ngai. Mũtumia ũcio aranjĩraga areriraga kũigua areriraga aiguire kiugo kĩu nĩkĩ aiguire ũhoro ũcio nĩkĩ tondũ poguo mũthuri wake aramwĩrire. Ũngĩaroria kĩũria tondũ ũhoro nĩ mũritũ ũngĩ nake nĩ kũrumana ararumana na ũhoro. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ arĩ hinya tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũigua kuona gũthikĩrĩria na gũtwarana kuona gũthikĩrĩria na gũtwarana. Tũrĩ haha kuona-inĩ-rĩ tiga kuona mũciari waku ahana Tamuzu tiga kuona your brother ahana Tamuzu tiga kuona mũndũ wa hakuhĩ nawe ahana Tamuzu. Mwarĩrie onokorwo harĩ ũndũ ũkũrakaragia
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo no nyende eheria rĩtwa rĩakwa kanua-inĩ rĩrĩa kũrarumanwo. Eheria rĩtwa rĩa mũrũ wa ithe wanyu kanua-inĩ rĩrĩa kũracinũranwo. Nĩ ngai iria irarutanwo ũhoro wacio nĩ gĩthire. Kĩu nĩ kĩritũ. Na nĩ wega gũkĩaria na gũkwĩra, tondũ nĩ kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũkorwo naguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ũkona Ngai, ũgathikĩrĩria Ngai, ũgatwarana na Ngai. Kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana. Amen. Ũguo maũndũ macio nĩ ngwendaga kũmagweta ũguo, na ndĩramagweta tondũ twĩ ndũgũ. Korwo tũtirĩ ndũgũ rĩ, ndingĩmagweta. Kwĩ mũthenya tiga rĩu Tuesday na ũmũthĩ ndaikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua thikũ cigana ũna, no ndagĩkwĩra ataki ĩrĩa yanyitire nĩ nene. Na mũtigecirie ataki ikoragwo irio cia mĩrimũ tu. Ngĩnyitwo nĩ roho wa ng'aragu. Ndaroraga thũkũ ngona ma ĩtigĩtie ndagĩka 35. Ngarigwo ũũ nĩ atĩa. No rĩrĩa ũndũ ũcio wagĩthirire, na rĩrĩa ũndũ ũcio wathengire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũgambo wa Ngai ndwathengire matũ-inĩ maya. Kuona hinya wa Ngai gũtiathengire maitho-inĩ maya. Gũtwarana na Ngai rũgendo rũkĩhũtha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩciragia ũhoro wa mũgate wa muoyo, ngamaka ndĩ nyiki. Nĩ ngiraga ũguo ngĩthoma kiugo kĩa Ngai ndĩ nyiki, ngagĩa na revelation ngĩerira na rĩkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ, na rĩkorwo ndĩ kanitha-inĩ, na ingĩoiga nona. Kwĩ hĩndĩ ũrĩrirĩria gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo ũyũ wa Ngai no ndũkawĩigua. Kwĩ hĩndĩ ũngĩrirĩria kwaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai no ndũgakĩaria. Kwĩ hĩndĩ ũgũkorwo ũkĩrirĩria gwĩka wega no ndwĩhota gwĩka wega. Ihinda rĩa kwaria na gũthikĩrĩria na gũtwarana na Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa gwĩka wega nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa gũtara andũ a Ngai nĩ rĩrĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa kwarĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa kũigua Ngai nĩ rĩrĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ihinda rĩa gũtwarana na Ngai, gũthikĩrĩria Ngai nĩ rĩrĩ. Na ihinda rĩa kuona Ngai nĩ rĩrĩ. Nĩ nyitĩte message nyingĩ mũno cia ũhoro wa ũcokia wa ngatho, na ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ tondũ andũ aya matiramba kũrĩha manyũmba mao, matiramba kũraha mĩgũnda yao,
maramba kũraha kũrĩa marutanĩte na Ngai, na maramba kũraha ũrĩa mamenyete Ngai through kĩgongona gĩkĩ. Ũmũthĩ ndinaga andũ ta 8 macokeirie Ngai ngatho na audio, macokeirie Ngai ngatho na message, makoiga nĩtuonete hinya na ũnene wa Ngai, nĩtuonete ũtorania wa Ngai. Kũrĩ rĩmwe andũ marutaga ũira, ngona ũira ũcio no ũhũthie na no ũire, atĩ niĩ ndiũĩ kũhoithia, nginya ona Sai ndiũĩ kũhoithĩria, ona tũirio ndingĩahoire, na rĩu ũmũthĩ ũyũ no hunjie. Ũguo rĩ, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩmenyerero, tondũ nĩtũkuona maũndũ maingĩ kuo, nĩtũgũthikĩrĩria maũndũ maingĩ kuo, na Ngai nĩegwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo ũhoro wa gũcokia kwa ngatho andũ nĩmaũnyitĩte mbaru mũno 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 mũno. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ mũtumia wangenia mũno akĩnjĩra mbeca ciake nĩ athũkũmaga no ndahumbaga ciana, ndatheka mũno tondũ no mũrata wakwa ndigũkĩmũgweta. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ona niĩ ndũria atĩrĩrĩ, ona tondũ wakĩũragio nĩ mama wanyu mbeca nĩ atĩa wĩkaga nacio, nĩ atĩa wekaga nacio? Ti ciana ciathiaga njaga, ndahota nĩ kĩoho, ti maũndũ maremaga, no nĩ gũkoragwo na cioho cia ũtonga wa mũndũ. Ona ũgĩkora mũndũ wĩna mbeca na ndarahota kũrĩa wega, hatĩrĩirie anungire kanua nĩ ng'aragu. Nĩũmenya mũndũ nanungaga kanua nĩ ng'aragu? Bwana asifiwe sana. Tũtihotaga kũhumba ciana ciakwa. Kaũndũ kau gatheketie mũthenya ũcio, mahinda macio mothe ndatinda ngĩkenera. Na mũndũ magira tondũ tũngĩ ũgĩciria nĩ kĩrĩa tũgakorwo nĩ ngoro yakwa tũrekĩra hinya. Bwana asifiwe sana. No gakorwo nĩ waruta wĩra mwega mũno wa gwaka kanitha wa Ngai, tondũ rĩrĩa ndaigua nĩ ndakena nĩ njĩra Ngai nĩ thengio, no ngenagio nĩ kaũndũ kanini mũno. Ndahota gũtinda hau ngĩgũthekerera we, ngagũthekerera biũ na ngarĩkia we. Bwana asifiwe sana. Ngona maũndũ mamwe andũ mahũthagia nĩ kĩama kũrĩ mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei twĩthare tũtherie nyũmba ici citũ, na mũtikwĩrira gũkorwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, mũtikwĩrira gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. No ũkĩrai mũhoe, tondũ ũrĩa gĩthugundĩirwo nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio kĩbangĩirwo gĩcoreirwo gĩgacorerwo, no maracora handũ mũndũ wa Waithĩra Airwick. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũkĩrĩte digital, rekiai mũcoro wanyu mũige benjũ thĩ, nĩ ndĩroka. Bwana asifiwe sana. I'm coming. Wĩra ndwendaga kwĩgũmĩrwo. Ũndũ ũcio wothe ũrathugundwo tũkũrutia Kitale, tũke Naikuru, twĩke ũndũ mũna na mũna, tũthiĩ Thika twĩke ũndũ mũna na mũna. Continue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ũrutani wothe tũrarutana thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩ kuona gũthikĩrĩria na gũtwarana na Ngai. Nĩ ũkaririkana rĩmwe ciugo icio. Tũrogeta tũtũ tũkehera. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoteku. Na tareke ngwĩre, ihinda nĩ rĩgũkinya mũigue, muone, mwĩrirĩrie gũtwarana na Ngai ũrĩa ndungatagĩra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai arogũteithia wone, ũthikĩrĩrie na ũtwarane hamwe na Ngai. Wone, ũthikĩrĩrie na ũtwarane hamwe na Ngai. Hallelujah. Ũguo rekei tũtige gũikania ciugo ndũrũ mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ na maũndũ marĩa tũrathoma namo. Ogo nĩ Ngai ta ĩyo ya Tamuzu twa mĩgweta na wa mĩtaũkwo, tiga kũrumithania mũndũ nayo. Na ngwĩciria hau nĩ mwanyita. Na korwo nĩ mwanyita mũtikiuge ameni. Na mugei nĩ twanyita biũ na tũtikarumana. Haya, he kiugo kĩ haha kĩa mbere thĩinĩ wa Ezekieli 9 raini ya mbere, na nĩ tũgũkĩciria na njĩra njariĩ na njĩra nditũ mũno. Kiugo kĩa Ngai tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 9 kamũra-inĩ ka mbere roiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene, gũthikĩrĩria, kuona na gũtwarana na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Atĩ hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haha rĩ, niho ndĩmwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire tũnyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Tathikĩrĩria ũigue rĩngĩ raini ya mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu, toigai na hinya, o mũndũ wanyu, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu haha baba witũ? Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Ũkĩoya ndambia kũrutania ũkamenya ũhoro nĩ waritũha. Na atĩrĩrĩ, andũ atandatũ magĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ, kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara. Ningĩ makĩrehana na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao, ehumbĩte nguo cia gatani na eyohete rũhĩa. Haha ũnyita mũno nĩ rũhĩa, rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa.
njohero yake, nao magĩgĩtonya thĩinĩ, makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Ugai amen. Kĩgongona gĩa gĩcango. He hĩndĩ mbara yaritũhire ya Pilato na Herode na kũrĩ Jesu Kristo, kũrĩ mwathani witũ Jesu Kristo na Kaiafa mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Jesu akĩra atũmwo ake kana akĩra arutwo ake, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara niendie kabuti agũre. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega, mũgambo ũkĩiguĩka o matũ-inĩ ma Ezekieli, na nĩ mũgambo mũnene ũrĩa aiguire ariũ na arĩ a ithe witũ. Na mũgambo ũyũ ũroiga atĩrĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Nĩ gwetio rũhiũ kũninanwo. Nĩ kuonekana andũ matanyihĩire 6 kana andũ 6 nĩ moimũrũrũka na moimĩte na njĩra ĩrĩa ya kĩhingo kĩa na igũrũ kĩrĩa kĩrorete mwena wa gathigathini. Mũndũ gwĩtwo Danieli rĩrĩa aingĩrire nyũmba yake ahoe-rĩ, kũrĩa athiaga gũthikĩrĩrio nĩ athuri 120-rĩ, gatirica-inĩ kau ahoyagĩra karorete mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na magathwo na makerwo mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbara. Ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao ehumbĩte nguo cia gatani. Mbara-inĩ ĩno-rĩ, nĩ hongerereka mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao, na mũndũ nĩ ehumbĩte nguo cia ũtonga. Mũndũ nĩ ehumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri. Mũndũ nĩ ehumbĩte nguo cia goro mũno. Gatani nĩ kuga gatani mũthemba ũrĩa mwega, nĩ kuga nguo iria cia goro mũno, na nĩ kuga nguo iria cia hinya mũno. Ne thĩinĩ wa andũ-inĩ aya, ũyũ rĩu hihi no? Bwana asifiwe sana. Na atĩrĩrĩ, andũ 6 magĩgĩũka moimĩte na njĩra ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ o mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbara. Ningĩ makĩrehane, ndenda tũtwarane, makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao. Makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao ehumbĩte nguo cia gatani na eohete rũhĩa rwa rangi wa mwandĩki marũa njohero yake. Nao magĩgĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Ugai amen. Mũndũ ũyũ e thĩinĩ wao na nĩ arehane na andũ aya merĩtwo makue o mũndũ rũhiũ rwake rwa mbara. Nũũ werirĩria gũtwarana nawe rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ? Nĩ ũrĩa ũhoyaga. Nũũ werirĩria gũtwarana nawe rĩrĩa wĩ mbara-inĩ na rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ? Nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nũũ werirĩria gũtwarana nawe rĩrĩa ũragerera njũĩ-inĩ kana mĩaki-inĩ
na itirakũrindania, nĩ ũrĩa ũhoyaga na akaigua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tareke ngũthomere raini ya 3 na ya 4. No nyite wega. Raini ya 3 na ya 4. Na gwĩciria nĩ wĩharĩirie thikĩrĩrie. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ, umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo. Nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Tarikĩrĩria ũigue. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩ ĩno. No ririkana ibuku rĩrĩ nĩtũrĩthomete rĩngĩ. Jehova akĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie. Gũtuĩkania-inĩ gũkũ rĩ, ũrabatara gũtwarana nao na Jehova. Gũtuĩkania-inĩ gũkũ rĩ, nĩ waigua gũthikĩrĩria kuoneke ũrĩa mwathani wa athani agwatha. Gũtuĩkania-inĩ gũkũ rĩ, nĩ wonete ũhonokanio wa mwathani witũ ũrĩa ũhana. Nĩ wonete ciĩranĩro cia Ngai witũ ũrĩa ihingagio. Atĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo. Thiĩ wĩkĩre andũ aya othe rũũri mathithi mao. Noguo nĩguo twĩkĩte, tũgekĩra na marũũri thithi, tondũ itũũra nĩ rĩgũtuĩkanĩrio. Ariũ na arĩ ithe witũ, mabũrũri marĩa me hinya na meigweta nĩ megũtuĩkanĩrio. No andũ arĩa mekĩrĩtwo marũũri thithi nĩ tondũ wa gũcakaya, nĩ tondũ wa thaahu ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, acio matiĩhutĩka, nĩ ũrĩa ũratuĩkania. Ũguo nĩ kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire kuma Ezekieli 9, ningĩ nĩ yegarũra ũndũ ũngĩ, na nĩhoka no ũndũ ũngĩ wa bata mũno, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra. Atĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, na ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo thĩinĩ warĩo. Nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania tũkĩrĩragĩra andũ arĩa me maũndũ-inĩ ma thaahu. Thĩno kũrĩa kwĩ mathahu tũtuĩkanie, tũkĩrĩragĩra mĩoyo ya andũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo ũretĩkĩrire gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Nĩkĩo ũretĩkĩrire gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri. Nĩkĩo ũretĩkĩrire gũtuĩka mũrangĩri. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũrĩra, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũgũtuĩkania thĩ ĩno gatagatĩ, tũgũtuĩkania Jerusalemu gatagatĩ. Na tondũ nĩ twĩkĩrĩtwo rũũri rwa thakame ya gatũrũme, no twĩkĩrĩtwo rũũri rwa anointing. Ũguo tũgũthiĩ tũtuĩkanĩtie, tũkĩraga andũ matigana na mehia. Tũgũthiĩ tũtuĩkanĩtie, tũgĩkĩraga andũ marũũri mathithi-inĩ mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndiũĩ kana twĩ toro kana nĩ tũranyita, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah.
reke ngucokerere raini ya gatatũ na ya kana nyitithanie na nyitithanie na ya gatano tũrĩkie. Atĩ naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nake agĩcoka agĩĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhiũ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgerere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo. Nĩ tũcakaĩte, nĩ maũndũ marĩa ma thaahu mekĩtwo gũkũ thĩ. Maũndũ marĩa ma thaahu nĩ mekĩtwo maũndũ me magigi, nĩ kũraganĩtwo, nĩ kũiyĩtwo, ciana cienda ya atumia nĩ ciũragĩtwo, andũ nĩ mathiĩte ũgo-inĩ, ũragũri-inĩ. Ũguo maũndũ marĩa me thaahu mothe nĩ mekĩtwo gũkũ thĩ. No arĩa matarĩ maũndũ-inĩ maya me thaahu, thiĩ ũmekĩre rũũri. Ũthĩnjĩri wa Ezekieli ũkĩrekererio nĩgetha thiĩ kĩrĩa andũ a Ngai rũũri. Na inyuĩ nĩ twĩkĩrĩtwo rũũri o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV na mũrata wa Ngai, nĩ twĩkĩrĩtwo rũũri. Nĩ kuona, gũthikĩrĩria na gũtwarana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Wona ũgwati, thikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Nĩ ũkũhotana ũgwati-inĩ ũcio, tondũ twaranĩtwo nawe nĩ Ngai. Ũtwaranĩtwo nawe nĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Thĩna-inĩ ũcio ũrona tarĩ thĩna to tangiuma thĩinĩ waguo, ũyũ mũrĩithi mwega nĩ akũnyitĩte guoko, tondũ nĩ wonete, nĩ ũthikĩrĩirie na nĩ ũtwaranĩtwo nawe. Ngai witũ arotwenda mũno. Ngai witũ arotũthikĩrĩria mũno. Ngai witũ arotũma tuone mũno makĩria. Ũyũ Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ngai arotwarana hamwe na niĩ mũthenya na ũtukũ. Ngai arotwarana hamwe na niĩ mahinda marĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ mahinda marĩkũ ũrenda Ngai atwarane nawe? Nĩ matukũ maigana ũrenda Ngai atwarane nawe? Rekei tuge nĩ mahinda mothe. Tuge nĩ mahinda mothe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tuge nĩ mahinda mothe. Reke ngũthomere raini ya gatano. Na ndakwĩra tũrathoma raini ya gatano nĩgetha ndĩkie. Naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ-rĩ, ngĩigua kĩmera atĩrĩ, na inyuĩ thiĩi mũtuĩkanie kũndũ guothe itũũra-inĩ rĩrĩ, mumĩte thutha mũkahũrane. Menyai mũreke maitho manyu macayanĩre, ona kana maiguanĩre tha. Ugai amen. Ritho rĩtigacaĩre mũndũ ona ũrĩkũ. Wothe ũtarĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jehova, garũrũkai mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Garũrũkai mũcokerere Jehova Ngai ũrĩa we, tondũ ihinda rĩa thũ kũrekererio yũke ninane nĩ ikinyu.
ihinda rĩa thũ kũrekererio yũke hũrana nawe nĩ tondũ wa waganu waku na nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano waku nĩ ikinyu, na rĩrerwo rĩtigagũcaĩre. Rĩrerwo rĩtigagũcaĩre, ihinda nĩ ikinyu na rĩtigũgũcaĩra. Wakorwo nĩ ungumanagia, ũkungumania nawe ũke ungumanio. Wakorwo nĩ ũgeraga njĩra itarĩ ndũgũte ta iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũnabii Jeremia, mũnabii mũnene thĩinĩ wa Jeremia 18, ũgũka gũtungumanĩrio tũcĩra-inĩ tũu. Akorwo nĩ ũraigua ũnjigue, akorwo ũrĩ roho-inĩ wa mwĩtĩo wa kwĩgũtha gĩthũri, menya mwĩtĩo ũcio nĩ warekererio moko-inĩ ma ageri ngero na merwo matigagũcaĩre, merwo matikanjaĩre, merwo matigagũcaĩre. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũmenye na tũtaũkwo nĩwe. Atĩ naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ ngĩigua kĩmera atĩrĩ, na inyuĩ thiĩ mũtuĩkanie kũndũ guothe itũũra-inĩ rĩrĩ mumĩte thutha mũkahũrane, menyai mũreke maitho manyu macayanĩre. Mbara yarekererio ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ gũcayanĩra. Atĩ menyai mũcayanĩre. Haleluya. Ona kana mũiguanĩre tha, ihinda rĩa tha nĩ rĩathira. Ihinda rĩa tha nĩ rĩathengio nĩ Ngai. Rĩathengio nĩ Ngai tondũ nĩ gũkaroka gũtungumania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgũkorwo wĩha. Ũgũkorwo wĩha ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ arĩ hinya ona nĩ arĩ ũhoti. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩngenaga ndamuona. Ngai amũrathime. Kei tũhoe, rũciũ tũkaingĩra raini ya 6 tũthome yothe tũrĩkie tũingĩre chapter 10. Ngai wĩ Ngai. Tũcaĩre arĩ we, tondũ thũ ingĩ tũteng'eria ingĩtũcaĩra. No we nĩ tondũ wotugi na ũnene waku nĩ ũgũtũcaĩra Ngai. Nĩ tũkũrũgama wega mwanya-inĩ na nĩ tũgũthambia nyũmba citũ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahoya gũtherio nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku tha. Tũrathime no tũiguĩrĩre tha Ngai, nĩgetha ũhoti na ũnene waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ andũ mekũrũgama na wĩra ũyũ, marathime tu, maririkane tu. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Tũthiĩ tũkĩhunjanagĩria ũhoro wa gũcokia ngatho, na ũtaũkwo nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩgetha tũkorwo na igongona rĩu mweri 3 mweri wa 10. Na Ngai nĩ agũtũteithia, na Ngai ahotanĩre kĩgongona gitũ, na mũkĩhoere mũno
gicoreirwo uria andu megutahu uria andu mekugaruru thina wa kugaruragwo mundu wigarurite haha nie ndire na ciana ndina andu agima andigitinda ngira mundu ndugathie kuna kana ndugeke undu muna ukitaka kwenda enda. Bwana asifiwe sana. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.